Tuguthi kwambere kugatha Ngai tukiina rwimbo rwa namba igana ria 94 mafuku maria meru wa 94 ngoro yakwa ndumukumie kumia uria munene wa 94 maria meru na maria makuru 153 ngoro yakwa ndumukumie ngoro yakwa ndumukumie kumia uria munene todo nemo korenewe tonye wako moinera oasei moineri Mwathani Ngai ithe witu mwene hinya wothe tuoka mbere yaku nigetha Mwathani toguo muini ucio ainire tugukumie na ngoro citu tondu we wi muiguatha we ni utwendete ni utwiciragia maundu manene na nokio ona muthenya wa umuthi utukinyeirie tugakorwo twiho tutikire na undu munene wa ukwira tiga Ngai tukwire ni wega na tugakuhoya Mwathani riu wambani hamwe na ithuĩ thiini wa service ino witikire Ngai gutuhe wega waku nigetha maundu maria mothe tugwika ha magukenie ritwa riaku rigocwo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Gwenda kumunyita ogeni inyuothe thiini wa githomo giki gitu kia mbere gia Gikuyu muigue muri haria hagirire tukimugoca Ngai ucio ni undu ni Ngai mwihokeku ona kuiko kuri ni andu maratwirora kuma mucii ona inyu ni tukwenda kumwira karibuni sana na nigetha tugwatene hamwe twi ithuothe gwicukura kwa rucini nego kirathi kuria wa ngamwire atiri awanejehetie iguru ona kuriwe na ndiye gucoka gwitwo muruguo ringi ndugagwate gucirithia ndungata yaku amugutire mundu imwe ugituika muthingu mbere ya maitho maku ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai ni tukuri handu ingi tumenyagire mehia maitu na maganu maitu moiburage tukana magwikire ka tumaithe Ngai thaitu mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no wega tumuigira ngoro heore cinyiheti na ngoro iheraga na ikamurumirira nigetha tuone kuhero mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona watha ciake itangigereka ona kungituika ntwage tuburagire Ngai mehia maitu nyiheti hindi ciothe no makentwa ni tuikaye o hindi atuganite hamwe tukagomana kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make ninge kumugoca muno twatwa ni gwika ninge guthikiro wake mutheru muno ninge kumuhe maundu maria tubataraitio nimo ni undu wa miri itu ni undu wa maroho maitu ndio cio ndakimuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya na migambo mitheru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitini kia one kia Ngai ithe witu iguru ni tuge twi hamwe tukiugaga ithe witu mwene hinya wothe ninge witha muno
Nikwitia twititie njira yaku tugatura taburi ciurite nitumire ono wa ngoro citu ona meria macio nitwiti maathani maku matheru tutiikite marutani gwika na nitwikite matani gwika na ngoro citu itihandu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ hanyamariku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o twere na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithuĩ itũ mũno wĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo amen. Vicar General. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria nĩenda atige waganu wake nĩgetha atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirĩrwo mehia mao na mehererio niwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithei atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tukona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Twĩ hamwe harĩa mwathani ithe witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkwo gũkũ thĩ o ta wĩkwo gũkũ igũrũ tĩ ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta twere matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai ho gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Gocai mwathani rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. tũrũgamĩte ũguo tũgũthomera ciugo cia thaburi nĩtũkuona thaburi ya 107 namba cia kuona na ihenya nĩ 728 728 Psalm 107 107 ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa akũre nĩ Jehova nĩ makiugua guo o arĩa akũre akamaruta guoko-inĩ kwa mũmaitha agakĩmongania amarutĩte mabũrũri-inĩ mwena wa irathĩro na wa ithũĩro ningĩ wa gathigathini na wa guthini kũrĩ makorirwo makĩũrĩra werũ-inĩ njĩra ya rwaga nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota ngoro ciao ikenda kũhoteka thĩinĩ wao magagĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo akĩmatwara ona njĩra nũngarũ naguo nĩguo makinya itũũra rĩa gũikara o ta macokeriei Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ nĩamu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩamĩhũnagia ngoro ĩrĩa hũtu-rĩ agakĩmĩiyũria maũndũ mega kũrĩ maikaire nduma-inĩ o nduma-inĩ ta ya gĩkuũ marĩ ohe mĩtangĩko-inĩ kuohwo na igera nĩ ũndũ nĩ mang'athĩirie ndeto cia Mũrungu ũtaaro wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno-rĩ nĩ makawagĩra bata agakĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra makĩhingũka no matione wa kũmateithia magagĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte nake akamahonokia mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo nĩ kũruta amarutire nduma-inĩ o kũu nduma-inĩ ya gĩkuũ agĩgĩtua mĩkwa ĩrĩa mohetwo nayo o ta nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake o mũndũ wa magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ nĩamu mĩrango ĩrĩa ya rũthuku nĩamĩthuguthanĩtie
na agatinania migiko yayo o iyo ya igera ora matore tondu wa njira ciao cia wiyathi tondu wa waganu wao ni mare hagiriirie mitanduko ngoro ciao igagikinya kuiyurwo iria kunyira irio mithemba yothe makaya guthengerera ihingo-ini cia gikuo magagite nake akamahonokia minyamaro-ini iyo menayo atumaga uhoro wake akamahonia agakimahatura hau marima-ini mao mambirira ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene amen. Tuikare thi tuthomerwo mathomo maitu meri marumaniriire kinya kamahari ka mugwanja Jona ithatu kwaje kamahari ka mbere kinya kamahari ka mugwanja namba cia kuonana rua ni 1,070. Agikorwo ni tuonete ni tukunyitanira nayo ndumiriri ya Jehova igicoka igikinyira Jona ria keri akirwo atiri ukira uthie Nineve itura riria inene uri gutukire uri hunjirio horo wa uria gukwira nake Jona agigiukira agithie Nineve kuringana na uhoro ucio wa Jehova na riri itura riu ria Nineve riari rinene muno ria kunina matuku matatu rigigatuikanika nake Jehova akiambiriria gutonya itura riu agithie itena ria muthenya umwe agikianirira akiuga atiri no matuku 40 matikaire guku Nineve kuhanguranio no andu acio Nineve magigitikia Ngai makianirithia ati kugie hindi ya kuima irio na makihumba nguo cia makunia kuma uria munene wao othe o kinya uria munyinyi wao othe na cio ndeto icio gikinyira muthamaki wakuo kuu Nineve na akiagiukira akiuma giti-ini giake kia unene na akiaura nguo yake ya unene akihumba nguo ya ikunia agigikara thi muhu-ini ningi akianirithia uhoro akihunjithia Nineve guothe iguru ningi akianirithia uhoro akihunjithia Nineve guothe iguru riake we muthamaki na andu agwake aria nene akiuga atiri menyai gukareka mundu o wothe kana nyamu gwata ruru rwa ng'ombe kana rwa mburi irume kindu itikana reithio kana inyuithio mai kiu ni kiugo kia mwathani ngatho kuri mwathani nario ithomo ria keri tukuriona ibuku ria kuguuririo 3 namba cia kuonana ihenya ni 1,395 kuguuririo 3 na tukwanjia hau 14 1,395 kuguuririo 3 twanjiririo 14 nake muraika wa kanitha uria wa Laodikia mwandikire atiri uguo niguo oiga we ameni owe muira uria mwihokeku na uria wa ma uria mwambiriria wa ubi wa Ngai atiri ni njui ciiko ciaku ngamenya nduri heho na nduri mwaki kaba ugie heho kana ugie mwaki no tondu ukiri muraru ukaga kuhiuha na ukaga kuhorari gugutua thi uthire kanua gakwa tondu ugaga atiri nie ndigitonga ngagia na indo na ndire kindu njagite na ndui atiri we niwe muthiniki na we mumocu na we mukia na we mutumumu na we njaga tondu ucio ngugutara atiri ati ugure thahabu kuri nie uria mutherie na mwaki niguo utonge
na ugure nguo iria njeru niguo wihumbe, thoni ciaku cia guikara njaga itige kuoneka, ona ugure muthaiga wa maitho wihake maitho niguo wonage. O aria othe nyenda nindimaruithagia na ngamaherithia, tondu ucio no kigie na kio wirire. Atiriri ne nungie murango-ini ngiuringaringa, mundu aigua mugambo wakwa na ahingura murango ningutonya hari we, ndianire irio nake nake arianire nanie. Uria wa gutorania ri we ningamwitikiria aikarire giti giakwa gia uthamaki hamwe nanie, o ta uria nie nanie ndatoranirie, na ningaikarania hamwe na awa giti giake gia uthamaki. Uria uri gutu ni akeigue uria roho arera makanitha. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Twĩ hamwe ithuĩ nĩtũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũnyitane hamwe na etĩkia mathire mbere itũ, tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya, wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩ hamwe tũkiugaga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Nĩ atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩwa andũ arĩa atheru, na kuo kwerwo kwa mehia, na kuo kũriũka kwa mwĩrĩ, na guo muotaga thira. Amen. Mwathani aroika na inyuĩ andũ aku. Mwathani ũtwethaga matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihwa rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ, ũkĩrora ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheanaga ũkĩra ũrĩa twĩriragĩria, kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigane ma gũtũma tũheo. Tũitĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩrĩrie, na ningĩ ũtũkirĩre maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre, na ũtũhe marĩa mega tutagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũrũguo Mwathani witũ. Amen. Tũteithania gwake. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muotaga thira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine wa Yakobo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩte tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhota kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tene na tene, na ũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no makĩria ũtũme maũndũ marĩa tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, ningĩ twĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndarĩ tũkũrũgama tũũrie arĩa megũtongoria tũgoce Mwathani nyĩmbo itarĩ nyingĩ. Gĩkĩ nĩ gĩathomo kĩa arĩa akũrũ, tũrũgame na igũrũ megũtongoria moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ na ci nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, rĩa gũthaithanĩra nĩ ũndũ wa mabataro maitũ, ma andũ arĩa angĩ, wa bũrũri na wa kanitha, na mũndũ agĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gwĩtaga twĩthĩ na yarĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. tũgwĩtaga twĩthĩ nayo arĩ matu-inĩ nayo tũiguaga. Gwĩtaga twĩthĩ na yarĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nayo
tondu Ngai twakuhoya ni utuiguaga amukira ngumo na ugoci ni tondu wa wega waku waturehe nyumba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nigetha tũgũthathaiye na tũkwambararie ona tũkwĩre nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko matha Ngai ithe witũ maũtwĩkĩire rora Mwathani nĩ mũthenya ũngĩ watũhe na wekĩra ithuothe twĩ nyũmba ĩno hinya na Ngai ithe witũ wanũngamia magũrũ maitũ nĩgetha tũmakinyithie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ nĩgetha tũigue kuoerwo mehia maitũ Ngai ithe witũ ma nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwega na mũtugi ithuothe tũkĩte haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wũira ngĩrũgamia mbere yaku Ngai wa maũndũ mega ũmwĩkĩire amũkĩra ngatho citũ mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe witũ ona nĩ ũhonanĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ ũiguĩrĩire andũ aku tha ona ũgatuohera mehia maitũ Jehova mwega na Mũrungu nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ rĩu-rĩ nĩ tũkwenda kũnengerana bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku maũndũ maingĩ mũno tũrona makĩhĩtũka news-inĩ tũkaigua makĩario nĩ atongoria a bũrũri Ngai ithe witũ tũkaigua kĩeha ona mũno tũgacakaya mũno Mwathani nĩ twakũhoya ũng'ethere bũrũri witũ na njĩra ya gũtũiguĩra tha Ngai tũkareke tũherithĩke rĩngĩ nĩ tondũ mũrimũ ũyũ ma nĩ ũtũherithĩtie mũno ona ũgatwagithĩria maũndũ na tũgacoka kũigua andũ aingĩ marahĩta billionaires woi Mwathani twagũthaitha ũtũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku na nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ tũigue twaririkana mũthamaki hena angĩ mekwendete gũka nĩgetha mahoe hamwe na ithuĩ no nĩ ũndũ wa kũremererwo hihi kana kũgĩa na thĩna mwĩrĩ makorwo marĩ o kũu mĩciĩ na angĩ no maratwĩrorera Ngai ithe witũ ũgĩtũrathima rĩ Ngai ndũkariganĩrwo nĩo Mwathani maririkane twahoya nginya kanitha ũyũ witũ na mũno ũyũ wa St. Andrews Ngai nĩ tũrũgamĩtie nyũmba ĩ haha ya ihoero Ngai nĩ twagwĩta twĩ hamwe tũrĩ na wĩtĩkio oro ũmwe na ngwatanĩro oro ĩmwe nĩgetha Ngai ũtũrathime na indo na mbeca tũke twambararie mwaka ũyũ Ngai ithe witũ na tũrĩkie nĩgetha ithe witũ tũiganagĩre kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ Mwathani tũrathime na mbeca ona hĩndĩ ĩyo ĩigĩtwo Mwathani ya Novemba tũihũrĩrĩrie na wendo waku tũihũrĩrĩrie na mbia tũihũrĩrĩrie Ngai angĩkorwo kwĩna andũ marahĩta millionaires na billionaires Ngai tũrĩ aku tondũ ithuĩ tũtue billionaires tũrũgamie kĩgongona gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũkenage tũrĩ andũ adenderũ akristiano adenderũ Ngai twahoya ũtũrathime no tũiguĩrĩre tha no twĩke maũndũ mega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya tunyitane hamwe ihora rĩa mũtheru Chrysostom Ngai mwene hinya wothe wotũmĩte nĩ wa ũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ na ire erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrĩru Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda matũkũhoya o tũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene tene amen nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai 30 mweri wa kanana arĩ kiumia kĩa mũico kĩrĩa Ngai atũhete na tũkona Ngai atwanĩte hamwe na ithuĩ mĩeri ĩyo 8 kũigua inyuĩ mũgĩũkĩte mũigua mũnyitĩtwo ũgeni ona arĩa mangĩkorwo magĩtuonera magĩtũrera mũciĩ tondũ nĩ tũrano ĩrakĩstreamitwo maigua atĩ ona magĩtwana hamwe na ithuĩ na kũrĩa marĩ Ngai witũ amarathime na tũigue twĩ harĩa tũrĩ tũgĩthiĩ ũtungata wa Ngai amwĩke wega tukara gũcokia ngatho nĩ arĩa maranyitanire kiumia kĩu gĩkoretwo gĩthirĩte nĩ twaigire tũkorwo twĩna kiumia kĩa mahoya kuma Jumatatũ kũhoya na kwĩhinga na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ ũrĩa Ngai aratũteithirie o mũndũ
tũgĩcoka tũkiuga nĩ tũgũka kũrĩkĩrĩria mũthenya wa Jumaa na tũgũkena nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩnene gĩokire getha tũke tũneane mathaithana maitũ. Muoroto mũnene ũratũririkanagia kwĩhoka Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ona matangĩmenyeka ũrĩa matariĩ. Atitherũ na rĩu Ngai ũcio nĩwe tũkorwo twĩhokete na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhokaga tondũ nowe gũkorwo mũteithia witũ ona mahinda marĩa matigarĩte mũira Mwathani okeire kanitha wake. Tũkĩigua nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo na nĩ egũthiĩ tũrathimaga. Ũrĩa ũngĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ ona wa ngwatanĩro na magatagatĩ-inĩ ka ũheani arĩa andũ makoretwo makĩheana amwe makaheana thĩinĩ wa pay bill ya kanitha, na tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa makoretwo magĩka ũguo, na kĩrĩa tũngiuga nĩ ũndũ wa gwĩka mathabu arĩa waikia thĩinĩ wa pay bill ũkoiga kana nĩ cia mũhothi, nĩ cia gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ cia gũcokia ngatho, nĩ cia mwako. Tondũ kũrĩ amwe maraikia tũkarigwo ici cigũthiĩ mwena ũrĩkũ, igatũikara hau na mathabu magakorwo makĩremwo nĩ gũtarĩka nĩ ũndũ wa gũtara mathabu wega. Waikia thĩinĩ wa pay bill koiga nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ mũhothi kana nĩ cia mwako kana nĩ cia gũcokia ngatho, na nĩgetha namo maũndũ mau no matarĩke wega. No nĩtũkũgatha Ngai tondũ indo iria mũkoretwo mũkĩruta na ikoretwo igĩtũma ona tũthiĩ na mbere ta parish ĩno, tũtigĩtwo thutha maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, nĩtũhotete gũkinyũkia makinya o tũrĩa gwakwa twathĩtwo, na harĩa tũtigĩti hanini nĩtũretĩkia atĩ ciumia 2 tũkũrĩkio na kuota itũ ya diocese, na nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩheana. Marĩa mangĩ tũkoretwo tũgĩka na gwaka rũthingo rũu no tũgũkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kĩrĩa kĩngĩ o toguo mũhoi ahoya nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa twĩtĩkĩre naguo kwĩheana naguo. Nĩnjũĩ nĩ warĩkĩti gĩcunjĩ gĩaku, ndwarĩkĩti gĩcunjĩ kĩrĩa kĩeranĩirwo, ũigue kana nĩ warĩkirie no wende kuongerera. Na nĩtũigĩte mweri 15 wa Novemba nĩguo tũgacokanĩria indo citũ nĩ ũndũ wa gũtwarithia mwaka ũrĩa na mbere. Tũrĩa njugĩte mwaka ũrĩa harĩa ũkinyĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ na kũu igũrũ ũrĩa ũrendeka gwĩkĩka. Tũtingĩka ta na milioni 6 na akaunti-inĩ twĩna milioni 1, koguo nĩtugĩtie milioni 5 nĩgetha tũhote gũtwarithia mwaka ũcio, na korwo hau na tũkorwo tũũgitĩte no tũhote gũcokanĩra kuo tũtekũgera service nyingĩ ũguo tũrakorwo twĩ nacio, tondũ ĩno rĩu ĩtwĩtĩkĩrĩtio kanitha rĩu twĩ naguo noguo tuongereire gũkũ nja, gũtwĩtĩkĩrĩtie andũ 100. Koguo nĩtũkĩmũthaitha na mũndũ werĩte ũhoro ũcio wa harambĩ ya mweri wena ndwahotekekire, thiĩ ũmũririkanie mwere rĩu mwanjie kwĩharĩria, na ũngĩkorwo na mũgeni ũngĩenda tũgacarie twĩre nĩgetha tũthiĩ tũkĩmwĩre kahinda karĩa kagĩrĩire. Tũhoe nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio naguo nĩgetha Ngai akagacĩrithia mũthenya ũcio. Twake mwaka ũrĩa ta ũrĩa tũrona andũ angĩ gũkũ tũthiũrũkĩirio no maraka nyũmba, no ĩno ya Ngai ũrĩa tũhoyaga ĩkĩrũgamĩte ũguo ndũĩkĩrĩ na thoni. Na ĩtigwo andũ akwa rĩu Mwathani atũteithie nĩgetha atũhe indo na twĩtĩkĩre gũciruta, nake Ngai nĩwe gũtũrathima. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũtweigire tũtirĩ tũrahota gũcokanĩria ithomo ũrĩa twarĩ gũcoka, na tũraigĩ tũraikaraga ithaa rĩmwe tũraikaraga tũrekaga kuma rĩrĩa twacitĩkĩrio tũcoke. Korwo nĩ tũrongererwo ndagĩka ingĩ 30 no tũtiĩhota, tondũ ithomo citũ cingĩũkora tugĩte na Kristiano aitũ moke rĩu no tũikare ithaa rĩmwe na nuthu. Tũngĩgĩa na service ya mũico ĩrĩa tuga yanjie thaa 7 na kuota ĩrĩa tũrahota kũgĩa yanjia thaa 9, na tondũ nĩtũĩ andũ no megũcoka, tondũ mũthĩ ta rĩu service ya mbere ya gĩthũngũ yuma na andũ megũkuhĩrĩria 60, ya kerĩ ĩgũkuhĩrĩria andũ megũkuhĩrĩria 80, ona ya kana nayo ya gatatũ ĩgũkuhĩrĩria andũ 50. Na rĩu ndakĩrora oneno twĩna ya Gĩkũyũ ya mbere na ikia maitho nĩ nguona ithuĩ nĩ tũkinyĩte 50 na kĩndũ na itatarĩte. People nĩ arĩ njĩra, no nĩ ndona tũkinyĩte, twatara gũkũ thĩinĩ wa tũikaraga na haha na acio ndĩrona kũu nja no tũkuhĩrĩrie 50 na kĩndũ. Koguo Ngai atũteithie tũgũthiĩ tũkĩhotithagio nĩ Ngai na maũndũ marĩa mangĩ twĩke. Ũrĩa ũngĩ twaigire mahoya ma gatagatĩ-inĩ na tũmekĩrĩre, onokorwo tũtirĩ tũroka rĩu makaga ũndonyo na mũthuri ũmwe nĩwe ũkaga, mau mangĩ tũtirĩ tũretĩkĩra gũka. Twĩtĩkĩre tondũ tũigire tikwamba gũcoka mĩciĩ, twambe tũcokie fellowship citũ gũkũ. Kagondo ĩgoka wa kerĩ, Rwake ĩgoka wa gatatũ, Gĩtuamba ĩgoka wa kana, nayo Kĩa Njogu ĩgoka wa gatano thaa 10 cia Gĩthũngũ. Nacio titũracokanĩrĩra no nĩtũgũthaitha tũcokanĩrĩre hamwe nĩgetha tũthaithe Ngai, tondũ Ngai nĩenda tũmũthaithe. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa Sunday school kana department ya ciana. Nĩtwaigire atĩ tũrĩkorwo na service 2 na ona ciana itiretĩkĩra gũcoka
no mothe ndero aria megukinyite 70 na ni 20 kona ciana makiria ma 800 riu ciana itie guikario mucie mama maringiri guka nyumba-ini ya Ngai tona kuu kungi gatagati-ini ga kiumia turakimona magithaka reke itwitikirie ciana ciuke oro akigiro kia moko naguo no kirathi na mbere muthenya wa gatatu na wa kana thaa 5 niguo maroka nigetha twiharirie tutirahe muthenya na mubishopu no ni njui ni tukuheo na ihenya muno na ria turikiheo hihi ukorwo ni tugaiganirwo parish ni ta matanya make ma mbere no hihi kwanirirwo andu mero macoke othe nginya aria akuru othe hihi no agicokie thiini wa ndina ritwa ratwirire na koguo tutire turaheo muthenya wa moko no ni turakihariria tondu ni mekuigirwo moko mukimaringiririe na magure mafuku maria mabatari kugura ni undu wa kwihariria ni undu wa uhoro ucio Mothers Union na no maracamania muthenya wa gatatu mathaa maria mokaga mathaa 3 cia rucini wa gatatu twetikire atumia na ugitikira guka mahoya athuri kama ona nywe ukirai giai na muthenya wanyu wa gucamania ni tukwenda na athuri mokire tondu athuri ni omitwe na riu mitwe igikorwo ikirwarite ri mwiri wothe ndwakirwara riu kama shudi na aria ngitoni nyuri we handi ona wa kamiti wa kama riu inyu na inyu mugiukire kama nigetha na kirute wira na nigetha maundu mothe magithii uria magirire ni ndoigite kiumia andu aria manyonete ni undu wa kuhari kibatithio kiria tweri twike hindi ya Easter wa gatatu matiokire ingi no nigwenda mundu wothe weharagirio guka kibatithio na umoke nigetha nigitote guthondeka hindi ya tukubatithania na wale maiko marathimitwo na ciana thutha ucio makione athuri nigetha tuthondeke muthenya wa gucokia ngatho na tukiarie maria mangi magirire ni tweteirwo cai wa kuharirio hikini mwanake ni muiritu gwitwo Janet Jerry Junge mena mwanake gwitwo Elastus Bogwa Mungai manyitanira ciari yao Simon Junge na Nicholas Mungai magitwetera pre-wedding yao mweri 13 mweri wa kenda wakogo kiumia thaa 8 kanitha-ini wa Dendero Calvary Temple na family ya Patrick Kangaura Oiro na ni maratwita ni undu wa harambe ni undu wa guteithiriria mundu ucio gwitwo Patrick uri ukoretwe murwaru harambe ya gucaria mbeca cia kuriha thibitari harambe ria gakorwo muthenya wa kiumia mweri 3 mweri wa mwaka uyu kwa muci Gacarage hakuhi na Kingsmade Academy maturiti tunyitane hamwe na family icio Ngai amurathime na amwike wega aria mena gicunjĩ gĩa 10 rugamai na iguru nigetha tumune moko-ini ma Ngai aria maiko mena gicunjĩ gĩa 10 rugamai na iguru aria make ukethini wa paybill number ni andiko 593278 wikire gicunjĩ gĩa 10 nigetha ikimenyeke cia thiku reke ituhoe Ngai nitũgũcokeria ngatho tondu wega waku no tu waku muingi kuri andu aku na indo ciothe Ngai ni ciaku nawe no heaga mundu kuringana uria ona kwagiriire warikia kumuhe no amwathaga ati gicunjĩ gĩa 10 kia indo icio gicoki nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu nigetha nake mwathani ucio kumuhingurira mundu irathimo cie ingi nyingi nigetha one nyingi riu mwathani amarugamite ario mahete magikia gicunjĩ kiu thiini wa ikumbi riaku mwathani cirathime githi kuruta wira uria iguthi kuruta wa gutwarithia wina waku mbere kanitha ona kuria kungi mwathani ungienda ikatungate na mwathani umahingirie ciĩranĩro ciaku umarathime umongerere nyingi ningi umehererie ciana ngi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu nimugiikia hau na turugame na iguru nigetha twihari kuigua kiugo kia Ngai tukiina rwimbo namba 210 mafuku maria meru na maria makuru 166 kwa hoteka atia nie ngunike 210 166 kwa hoteka atia nie ngunike nyende bakame ya Jesu
Jesu ni agwereire hau muti-ini nigetha ngagaĩrwo muoyo nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩ agwereire nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ ituhoe mukira ngumo no goci Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũcokanĩrĩria nyũmba yaku ya Isiraeli nĩgetha warie nao Mwathani. Nĩ tũrehete ngoro citũ tũkarehe meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani nĩgetha tũigue kumana kũrĩ we. Twerekereria harĩ we Mwathani, tũrathime kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku no tũtungate o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Rekei tuikare thĩ. Nĩngũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ. Mũrĩega? Bwana Yesu apewe sifa. Tukutendereza. Ithe wa Askofu Frederick Mwathani agocwo. Kawathire kũ? Nĩ wega. Nĩ mũthenya mwega Jesu akĩhete na akahotithia gũkorwo ndĩho na ndĩ muoyo. Na ũndũ ũcio ti wa kawaida. Rũcinĩ ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũka nyũmba ya Ngai ti ũhoro wa o mũtugo. Ti atĩ tandũ kiumia nĩ gĩakinya nĩ twacomogomana nyũmba ĩno ya Ngai, no tũgomanaga tandũ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie wa mbere, wa kerĩ ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte atũgomithanie, na wa gatatũ tondũ nĩ enda tũmũtungate. Haleluya. Koguo tera mũndũ ũcio ũngĩ mũtugo ti mũtugo gũka kiumia. Ni kwa dicenjetie marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa andũ arĩa twĩrĩgaine tene ta ithe wa Askofu Frederick. Njĩtagwo Jimmy Mwaũra. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ nduĩte itua kũmũrũmĩrĩra ona rũgendo rwatũritũhĩra, ona korona yatũtindĩka niĩ nduĩte itua kũmũrũmĩrĩra. Ndĩraiga ta mũini wa rwĩmbo niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ Jesu, ngocage Jesu matukũ makwa mothe. Haleluya. Ndikwenda kũmũiga mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ tũkũingĩra tondũ na thirikari ndĩrenda tũikare mũno. Ngwenda twĩcirie ũhoro wa mathomo mau merĩ twathomerwo. Twathomerwo mathomo ma goro mũno. Rĩa mbere riuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku-inĩ rĩa Jona. Jona rĩ ibuku rĩ gatagatĩ wa mabuku merĩ. Ibuku rĩmwe rĩtagwo Obadia na Mika rĩ hau gatagatĩ, na rĩtikoragwo rĩ inene no rĩ na ũrutani mũnene mũno. Na twacoka twathomerwo ibuku rĩa kerĩ rĩa kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio narĩo nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na nĩrĩo rĩrigĩtie mabuku ma kĩrĩkanĩro. Na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ twathomerwo mũrango wa gatatũ mabuku mau merĩ, o mũrango wa gatatũ, na ciugo icio cina ũndũ irathiĩ ikahuana ta igũkuana, tondũ iraria ũhoro wa marakara ma Ngai na ũrĩa Ngai atwaranaga na andũ ake rĩrĩa mamũigua. Ũhoro wa marakara ma Ngai na ũrĩa Ngai atwaranaga na andũ ake, kana tha cia Ngai kana wega wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa mamũiguĩte ona marĩ ehia. Haleluya. Ngwenda twĩcirie ũhoro wa ciugo icio, tũcoke tũkĩrathimwo nĩcio tũkĩinũke na gwitũ mũciĩ. Ũngĩciria ũhoro wa ciugo icio twambĩrĩrie na icio cibuku rĩa Jona. Jona nĩ kamweke aheirwo nĩ Mwathani athiĩ atungate
ciana kana aikari a itura riu ria Nineve na matwarire injiri kana ndumiri na andu a Nineve mari andu athiki tondu riria maiguire uhoro ucio kana riria manyitire ndumiriri yo kuma kwi munabii wa Ngai no kugaruruka magarurukire matongoretio ni munene wao na magituika matirikiraga matirire ona ng'ombe cio itikuheo irio kana inyuithio mai na matigwikira nguo megwikira makunia na megetha monanie ni maracakaya macakaire mehia mao Ngai amahe kiambiriria kieru nigetha mahote gutwarana. Tugithoma ibuku ria Thara tugaga atiriri tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu na twitikie Mwathani ni agutuhonokia. Haleluya. Thino turi Ngai nioi tao ni kuo Saitani yaharurukire ati ni kuri mehia na koguo no muhaka tuikare tukiyeruhagia no muhaka tuikare tugikurakuraga no muhaka tuikare tukiririkanaga ni kuri Ngai mutheru matu-ini ona twi thino i mehia no muhaka tuikare tugitheragia. Haleluya. Ciana icio cia kana Kristiano acio a Ngai a itura ria Nineve magikihono ngarakara ma Ngai na njira yo ya kwirira. Mahinda maya twi na king'uki ni mahinda ma mundu gwicokera. Turari na mieri 5 ona utuika Frederick ni athiete 6 turari na ihinda inene muno ria mundu gwicokera ria mahinda maria raikarite gwaku uteguka nyumba ino ya Ngai makwiyuria mukoretwo mugitwarana atia na Ngai waku. Kirikanio kiuga ona tandu andu akwa mauga ni manjui matiguaga ta Ngai uria agirwo ni gukuo ona tandu mauga nyite handu na githungu tukumitaga nominal Christian ndori ariri Dawitu nefati nominal ni kuga atena Gikuyu anjirie ni kawaida tugatuika Kristiano wa kawaida a Kristiano agutuika twina ritwa a Kristiano tondu twarehirwo nyumba ya Ngai tugibatithio na tugiturarwo muthikabu ugigirirwo moko tugituika Kristiano no rĩmwe tukaremwo ni guikara ta Kristiano tukaremwo ni kwenda Ngai witu na kumutungata na kumuhe indo citu na kumuhe mathaa maitu na kweana wira-ini wake toria Kristiano magirirwo ni gwika. Haleluya. Tugaikara uguo turia Kristiano wa kawaida. Mukristiano wa kawaida no arege kuriha mathiri mene. Mukristiano wa kawaida no arumane. Mukristiano wa kawaida no aguthe ngari ene na uge tuyo wina mahitia no wa guthwo na uge arihwo. Acio ni wa Kristiano wa kawaida aria turatwikite. Mukristiano wa kawaida ni arora mugunda wa mundu uria ungi akawiguira uiru ona kagombe ka mundu uria ungi ni kararuta iria akamuiguira uiru. Ucio ni mukristiano wa kawaida. Tugakorwo twina maundu twina mehia maingi matuthiururukiirie na tukaga mahinda ma kwirira. Mahinda mau turaikarite mucii mundu ni ecokere amenye uhoro wa uturo wake no uhoro wa gutwa na kumukania ngoro gwake na Ngai wake. Uhoro wa utungata wa Ngai ni uhoro wa kiroho na muturire wa kiroho no muhaka weherie maundu ma mwiri no muhaka weherie maundu ma mwiri. Riria urandiru na Ngai waku ndundira nake na family yaku ndundira nake na mutumia waku na muthuri waku na ciana ciaku. Uhoro wa Ngai ni uhoro waku we na Ngai waku mwenyewe. Haleluya. Weciria uhoro wa ngwataniro yaku tondu Ngai ena bata nawe personally na mundu agatwirwo cire wika gutire iru ritakainwo mbere ya Ngai. Ngai atuteithie kuririkana uhoro ucio na gutaukirwo ni uhoro ucio. Na ri ithomo ria kere twathomerwo uhoro wa kanitha ucio wa Laodicea. Kanitha wa Laodicea ri wari umwe wa makanitha maria mandikirwo 7 metagwo ma Minor Asia na makanitha mau ri ria turathoma ibuku ria kuguuririo ri rituteithagia kuona mbica ya makanitha mau uria mahuanaga na Kristiano a makanitha mau. Riria turari uhoro wa kanitha tutiaragia uhoro wa nyumba ino twaragia uhoro wa Kristiano aria me thiini wa nyumba iyo. Na riu twathomera twerwo atiriri a Kristiano acio itura riu ria Laodicea ri a kanitha ucio wa Laodicea ri mari a Kristiano matongete muno mari a Kristiano mari no na uingi wa indo mari na Kristiano mari na githomo mari na Kristiano mari na hinya. Ungitwiria wega uhoro wa itura kana kanitha ucio wa Laodicea ri twiragwo ona ni wari na thukuru ya guthomithania uhoro wa ndagitari
urigitani mari na medical school koguo mari andu mari exposed kana mahingukite na njira nene muno na magagitonga no riria Ngai amarorire oguo ri akiona andu aya ona tandu matongete oguo kanitha uyu wa Laodicea andu aya ni athinu ngoro. Haleluya. Ira mundu ucio ungi ni wega gwaka ngoro yaku ona ugiakaga maundu maria mangi akaga ngoro yaku. Mutungatiri witu mwari mugima arugamite haha akaugaga ni tukoragwo ina mahoya ma Jumatano anene amatura thondekai mahoya kwanja githungu nio matororoketi matiraigua na ni tureta andu moke mathondeke ngoro ciao oto uria ukirate ni ugathie kumatha gutungata ng'ombe yaku kana mugunda waku giaga na kahinda ga guthondeka ngoro yaku. Haleluya. Giaga na kahinda ga kugia na mwako thiini wa ngoro yaku nigetha na ngoro yaku itonge ndukanarorwo ni Ngai ane ohuana Kristiano acio a Laodicea amerire atiriri andu aya muri atongu muno ona mwina maundu manene muno no muri athinu ngoro. Haleluya. Mundu muthinu ngoro ndakoragwo na mahinda ma Ngai. Mundu muthinu ngoro ndona mahinda angituria maru acokerie Ngai ngatho. Mundu muthinu ngoro ndahoyagira andu aria angi. Mwathani atuteithie muno tutikahuane Kristiano acio a Laodicea. Ngai agithii na mbere akimera atiriri na riu ri ndorete kumutua thi mume kanua ndiganirwo na inyui. Haleluya. Kurwaga gutuika oguo ati ndorete kumutua thi uria tutuaga mata mume kanua ndiganirwo na inyui. Ni kaba gukoragwo kanua-ini ka Ngai rurimi rwa Ngai rukirugama rukirutira ndungata ciake igire wuira. Ndungata ya mbere yetagwo Ayubu na iria ingi yetagwo Daudi akira Saitani atiriri ni ucamanitie na murata wakwa Ayubu ni wonete ndungata yakwa Ayubu. Haleluya. Muthenya wa mothe ta weyuria atiriri na ndiurie ni wuira uriku Ngai angikurutira Ngai mangicamania na ngoma njegeri mangiurania atia ni wonete ndungata yakwa kana Ngai angiuria Saitani kiuria kiriku iguru ria muturire waku. Haleluya. Kana ni agutuire thi tore ugaga ni agutua kanitha ucio wa Laodicea ume kanua-ini gake uriganire biu. Ngai atuteithie muno. Woi Mwathani ndakae gututua kuma kanua-ini gake. Woi Mwathani ndakae gutuingata kuma uthiu-ini wake. Woi Mwathani ndakae kuriganirwo ni ithui tandu atutua na mata no tukuriganira. Kirutira Saitani uira akimuria ni ucamanitie na ndungata yakwa na murata wakwa witagwo Ayubu. Saitani akimaka. Ningi agicamania na ndungata ingi itagwo Daudi. Daudi ona ari muremi uria ari muremi ona Daudi ari mundu mwaganu uria ari mwaganu. Ngai ni amurutire wuira na akaugaga ngoro ya Daudi ni ngoro thutha wa ngoro yakwa. Haleluya. This is the man after my own heart. Ngai akaruta wuira mwega iguru ria ndungata ciake. Ngai akaruta wuira mwega iguru ria arata ake. Uguo niguo ingienda rikori ihoya ritu ati Mwathani aturutagire wuira mukinyaniru wuira mwega no ndakae gukorwo akiuga ni agututua thi ta kanitha wa Laodicea nigetha tukure kure kiroho ri. Ngwenda twicirie uria twagirwo ni gukura kiroho ringi tandu king'uki giki riria kirokire kiratuheire kamweke kangi ga gucoka thi. Ithuĩ turatigarire ithuĩ twi matigari ma corona. Haleluya. Twicirie uria tuguthunduka ringi kiroho tuthunduke uria irigo rithundukaga na tume na hinya muno ta tuitiriirio thumu na tume na hinya muno. Haleluya. Twina riri wa Ngai na twihariirie gutungata Ngai ringi. Ngai witu ni roho na no mwaka tumutungate nama na roho. Twitikire guthunduka twitikire kuma thi na tukure kiroho na njira nene. We utararutaga wuira rutaga wuira. We utarahoyaga gwaku mucii hoyaga gwaku mucii. We utarahoyagira andu muhoyagira andu ritu gia na murigo wa kiroho. Twina kiambiriria kieru. Haleluya. Ngai atuteithie na tuiguire tha tugithie ringi guthunduka nigetha tutungate Mwathani. Ngugweta maundu matatu maria magututeithia mahinda maria tugukorwo tukithunduka ringi tandu ni kamweke turaheirwo ni Mwathani tandu ni tungirathirire na king'uki kiu no Ngai aratuiguira tha tandu ndararikitie na ithui. Haleluya. Mwathani ndararikitie nawe. Mwathani ndararikitie nanie nikio tutathiite na nikio twiho. Ni tukwenda tuthunduke ringi
tiga kuga wahonokire 1930 tiga kuga wahonokire 2000 ni wega no ira mwathani akuhe hinya mweru ira mwathani akweruhirie hinya ta nderi ira mwathani ni ukwenda kiambiriria kingi oguo ciana icio cia Nineve cietikirire gwikira nguo cia makunia ari ikirai nguo cia makunia a Kristiano gwikira nguo cia makunia ni kuma hau uri comfortable itikagira tu kugia na mathaa ma kuhoya twero kwina mahoya ma Jumatano itikirai atumia goka mahoya ma Jumatano kama mutungatiri ni amwihoya thondekai muthenya wa mahoya ona ithu tukaga tukahoya tukoya moko iguru tukauga micii itu irarathimwo tukauga bururi witu urohona haleluya na Ngai no agwika maundu mega na magoro undu wa mbere uria gututeithia tugithi kuriruka ringi kana guthunduka ringi kiroho ni uhoro wa kwirira mehia maitu. We must repent our sins. Ngai ndatwaranaga nehia na ndauga thina turi niri mehia koguo no mwaka tuikara tukiriraga mehia maitu ndagikeno neno enge no mwaka tuikara tugikayagira Ngai nigetha atuhagire mehia maitu. Ungithoma ciugo icio tuthomire thiini wa ibuku ria mundu wa twahunjiri horo wake twamwita u kamukomire ati Noa Jona twathoma horo wa Jona. Ungithoma horo wa Jona ri Jona murango ucio wa gatatu ugaga atiriri nake Ngai akimuhe kamweke ga keri athie akahunjie Nineve. Haleluya. Ngai witu ni aheana kamweke kangi. Ngai witu no akamweke kangi nitukwenda kuoherwo mehia no tutikwenda kuyundu ndungiriruka